Ino nĩ migambo ya tushushu na tushukuru twa shushu ti Debora Muthoni magikungwira uturo wa shushu uyu murui woma wa bara ya Maumau nurorerikana aikarite thino kwa ihinda rĩa makiria ma miaka 100. Gikeno kiria ngenete nundu mbare ria nduite ya Maumau nduite na ngona kiria ndarwagira nigukorwo mwiho inywe uko mwiho na mahinda akiuga ni wa ihinda rĩa ng'aragu ya magoko murio wake wa keri kumure munini Gitau wa Mungai ari muciaro wa mwaka wa 1936. Guku ndi ni kwa maitu uria unjiarite ndi wa keri tini wa mbere na ni ngiuga maitu uyu kia gitumite tuke ni kuririkana kumucokeria ngatu tiki tukumuhe ono ngeheo kikana kiwage ihoya no tatuhu tukiwa Ngai ni utwikite wega ni njiaro na njiaro kuona cucu uyu na ningi makuite na ari oho. Itungana riri ria andu a nyumba ino kungetia cucu rikiuma na ndumiriri ya mbeu njithi gukorwo makingetia akuru wao. Na ngenda kwira andu aya anini ati mugikuya igire wathi wa kuraongagirirwo ngi nimenyaga wega ati nani ni ndikinya ikinya riu ria maitu mukuru na ni nduike wa gukura na ngenda hihi haria ngaremerwo nduike wa gutungato nikio tukenete twi guku tondu tutungataga maitu tukerana no nginya tutungate maitu tondu Ngai ni amuhete miaka ya guikara guku thi. Miaka yake ni tumite age hinya wa maguru no indi wendo wa ciana ciake watuma mamukinyagie kuria arenda mamuikariirie hurubaro. Ni tuikaraga na cucu witu na riu ri ni ena miaka mingi na riu ni aremagwo ni guthie na riu riria ekwenda guthie gucera gwa ciana ciake ri riria ekwenda guthie ri ni njoyaga hurubaro ngamutwara kuria arathie na ngacoka. Debora ari na mwihoko wa guikara matuko maingi kiririkano giake hindi ciothe gikoragwo kiri maria njamba cia Maumau ciagereire kwatura bururi uyu kuma moko-ini ma Mungeretha. Andu a nyumba ino magikungwira kuigwo miaka mingi gwa cucu wao ndumiriri nene itumitwo kuri mbeu njithi gukorwo magicokia makinya na micii kurora akuru wao. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Rito riakwa ni Julius Karithi wa Munene.